na nĩ atĩ Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ nĩ Professor Kithure Kindiki ũmũthĩ nĩ agĩtabanĩtie kana nĩ agĩtabanĩtie mũcemanio kĩharo-inĩ kĩa Mkunguni gũkũ nĩ kaunti ya Lamu, na nĩ icera rĩake rĩa thikũ ithatũ mwena ũyũ gũkĩrĩ kana hĩndĩ ya kĩgomano gĩkĩ nĩ agĩikĩtie rĩtana kũrĩ mũingĩ na makĩria wa mwena ũyũ wa Lamu gũgĩkorwo ũkĩnyitanĩra na thirikari na nĩ itemi-inĩ rĩa kũhũrana na ũhagũku wa ũgitĩri na kũrĩa amerĩire gũgĩkorwo makĩgacĩrithia ũgitĩri mwena ũyũ. Na nyinyi wananchi vile vile mheshimu hao viongozi wetu ambao maafisa wako hapa. Respect them. Doesn't cost anything. Kiona ofisa wa polisi ako hapo kwa ajili ya kulinda usalama wako, just respect them. Kwa sababu kazi ambao wanafanya ni kazi ngumu na hatari. Wakati tuna shida ya majangili, hao ndio wanaenda kufuatana na hao. Mwanasiasa yoyote ambaye anataka kuingiza siasa katika masuala ya usalama na udhabiti wa nchi, tutakabiliana naye, tutamshtaki na atahukumiwa. Hata akiwa nani, haijalishi ni mwanasiasa wa kiwango gani. Nataka niwahakikishie kwa niaba ya serikali ya kwamba tutafanya juu chini, mbele nyuma, kulia kushoto, kuhakikisha ya kwamba janga hili la mihadarati, madawa ya kulevya, pombe hatari ambaye ni haramu na ya sumu, mambo haya tutakabiliana nayo kama vile tunakabiliana na ugaidi na uhalifu ambao ni uhalifu sugu. Haya, ucio nĩ Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Professor Kithure Kindiki agĩikia rĩtana kũrĩ mũingĩ wa mwena ũyũ wa Lamu gũkorwo ũkĩnyitanĩra na thirikari nĩguo kũhũrana na kana na ũhagũku wa ũgitĩri mwena wĩna. Tũkĩonaga mwena ũyũ gũgĩkorwo na matharĩkĩra maitoi na tũgũkĩhoka atĩ nĩ gũgĩkorwo ũkĩnyitanĩra na thirikari, na tũkiume kaunti